Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩũĩkaine ta Rũriĩ hakuhĩ na taũni ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, na nĩkuo mathako maya mothe maratabanĩirio mũthĩ wa ira, kĩrĩndĩ kĩnene gĩkĩyumĩria kũhoreria meciria na gũkenia maitho na njĩra ya kwĩrorera. Turona nginya mũbira wao nĩ marathaka na standards cia igũrũ mũno na njega, na tugakena nĩ ũhoro ũcio. Ĩno nĩguo final ya mũico ya awards. Rĩu in another 2 weeks nĩguo tũgũkorwo na finals cia Mathioya, nĩgetha rĩu teams iria ciothe cirahotanĩte kũrĩa Gĩtugĩ, Kamacharia na rĩu ĩno iria kũhotana haha nĩguo rĩu tũgakorwo na finals cia Mathioya. Mũbira wa magũrũ mwena-inĩ wa arũme, timu ya Kĩamũturi nĩyo ĩrayũkirie ũhotani thutha wa timu ya Kaĩrũ arĩa marathakaga nao kũrutwo rigi-inĩ makĩrĩkana kwaga gũtĩa arĩa marahũrithagia mũbira ũyũ. Out of this ona no tũthondeke timu ya Mathioya ĩkahota through FKF ona gũcemania na timu iria ingĩ mĩbira ĩthondeketwo nĩ FKF. Kuna mathako mathondekagwo nginya hihi arĩa makũhotana, tondũ nĩ njũĩ no kũragĩthakwo kũrĩa Kangema, nĩ kũrathakwo Kĩharũ, nĩ kũrathakwo nginya Ũthaya. Rĩu koguo rĩ no twende ona timu citũ later on Anake itũ mahote ku-meet na teams cia outside Mathioya. Ona airĩtu matinatigwo na thutha kuona no maranyitĩra itemi mbĩtĩka-inĩ ici, timu ya airĩtu ya Kĩamũturi ĩkĩringa kĩriko mbaũ ĩmwe gwa kĩbũgũ. Na nĩ tũkenetio mũno nĩ mũhecimiwa witũ nĩ tondũ nĩ atuonetie kĩonereria kĩega gĩa kũnyitĩrĩra ciana citũ. Ũndũ ũcio nĩ tũrakenio nĩ ũndũ ũcio, na atumia aya anini kana akũrũ no tũhoe ona ithuĩ tũkoragwo na mathako ta macio. Mathako mangĩ maratabanirio nĩ mahenya, macindano ma kũina gatagatĩ ka mangĩ, gũkũ ahotani magĩtugwo na mbeca baribari na iheo ingĩ nĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari. Nĩ marahota gũkorwo mathiĩte maigananĩte, tondũ tarĩa twarĩ kũrĩa Kamacharia ona nĩ penalties ciahũrirwo, rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Gĩtugĩ nĩ penalties cirahũrirwo. Rĩu koguo tũkona mena standards cia hali ya juu, na timu ciothe nĩ irakorwo igĩthaka wega mũno. Nĩ ndĩrenda kũhanyũka mahenya ma andũ arĩa maumĩtie mĩaka 50 na rũgongo, mau nĩ ndĩrona onani nĩ ngũteng'era. Na wanake matige njohi mahane ta ithuĩ nĩgetha mahanyũkage, tondũ niĩ ingĩtua kũhanyũka ona anake no hanyũkanie nao na ndĩmahote. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rũriĩ Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.